Citigarite o thikũ nini tu nĩguo thigukuu ya Christmas ikinye, na ota mutugo andũ marĩ na mehaririria na matanya ngurani. Miaka-inĩ ya hau kabere andũ aingĩ mainũkaga kwao gĩcagi nĩguo gũkũngũĩra thigukuu na andũ a nyũmba ciao na arata, no kũringana na aikari amwe a taũni ya Narok, mwaka ũyũ maũndũ nĩ maritũ kuona biacara ciao nĩ ithiĩte thĩ, ũguo matirĩ na mbeca cia gũbanga thabarĩ cia kũinũka. Thigukuu nĩ gũkorwo nditũ tondũ ũndũ wa wĩra ndũronekana mũno tondũ mawĩra nĩ maraga thaa ici. Kahinda gaka wĩra nĩ cokete thĩ mũno. Thigukuu ĩno nĩ nditũ nĩ tondũ uchumi kindu kia mbere ni uhambite na iguru na mawira magakorwo makiaga na ugakorwo na andu aingi makoretwo matari na mawira. Aikari aya a Narok maugite mari na maundu maingi mari mbere yao ta gucokia ciana cukuru mwaka ukite, oho makioria Akenya angi kuhuthira mbeca iria mari nacio na njira njega niguo matikanerire mwaka mweru wa kinya. Oho makioria matereba na ahuthiri angi a barabara kugia na uigĩrĩrĩki niguo gwethema na mitino mingi iria yonekaga maambura-ini ma thigukuu ino. Kulingana na vile matokeo ya mtihani ilitokea ni kuanza kulipa school fees. Konde ikeno andu memenyere gutwara ngari maritwo mundu okorwo ni gucegerekera na njira iria yagirire. Ene matatu taũni-inĩ ĩno ya Narok maugĩte nĩ mambĩkĩte mĩbango kuona atĩ athii nĩ matungatwo na njĩra njega na gũtigũkorwo na nyongerera ya marĩhi ma ngari maambura-inĩ maya ma thigũkuu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Weru.